magatheti. Naishugune dhaimo katika dakika mirongo ine na ithano mothe ni muthenya wa Jumatatu ni mweri mirongo iri mweri ni wa gatano maya nimo mahetwo ritu gatheti ni rucine roro. Gatheti ya Taifa Leo yandikagwo na githweri bururi-ini ne kauga ushuru. Rais William Ruto azingatia ushauri wa Balozi Whiteman. Walimu wa JSS waweke tofauti zao na TSC kando, wajali wanafunzi wao. Kenya haiwezi kujistawisha kwa ushuru huu uliopitiliza. Serikali kujengea jeshi zaidi ya nyumba 3,000. Miji 6 Eldoret kupewa hadhi ya manispaa Uasin Gishu. Polisi wa Rangwe wanachunguza mauaji ya mwalimu mkuu aliyedungwa mkuki. Hofu mlipuko wa ugonjwa wa macho ukienea. Ubomozi wa nyumba zilizojengwa kando ya mito waacha maelfu ya familia zikihangaika. Mpango wa polisi wa Kenya kutumwa Haiti wapata pingamizi. Mbunge kuwasilisha mathira ya walimu wa JSS bungeni. Serikali za kaunti kutenga pesa za mafunzo ya umma. Mgomo wa walimu wa JSS waingia wiki ya pili. Rais William Ruto aanza ziara ya kiserikali Umarekani hii leo. Urorehetwo arie gatheti ino ni ruo na mathuguta maria makoretwo makionio Rigathi wa Gachagua munini wa mutongoria wa bururi uyu, na riu aruna ake akuma Mount Kenya ni meumiritie na kuga matigwitikira ringi akwo gikona kanagirwo kiene ona kanagirwo gitio. Wandani wa Rigathi Gachagua waonya mahasimu. No horo ucio niguo wikirirwo mbere gatheti ino na ekirwo bica Rigathi wa Gachagua. Ni hari na bica governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga, ni hari bica ya Jane Kihara mbunge wa Naivasha, oro hamwe na bica ya mbunge James Gakuya. Nekandikwo tutakufa na Rigathi Gachagua. Mlima Kenya kusema mtu wetu. Katika kikao cha Nyeri jana, wanasiasa kutoka ukanda wa mlima walijitokeza wazi kuwashambulia watu wanaomvuruga kisiasa naibu wa rais. Wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua watoa onyo kwa yeyote anayepanga njama ya kummaliza kisiasa. Haya, mashio nomo mahetwo ritoka tathine kabere ka gatheti ya People Daily bichere hane ya Deputy President Rigathi wa Gachagua na rugano rwa page 1 gatheti ino. Leave me alone, tiganai nani o mundu ni arute wira wake. Ino ni werari meario ya Deputy President ona gutuika Deputy President we mushimanio kana igogona ria kanitha kuria mwena wa Kieni ndanenda kuigirira muno maundu ma gisiasa no aruna ake ni mararitie na gwacoka gukonwo aruna yake kiaria gaka noko kayu gake. Dirikana Deputy President akoretwo agitwo moige-ini ona nikuratuika ni akoretwo ahoretie thimu yake ni agite micimano-ini ya bata kaide-ini ga kiumia kimwe ndanonekana magongona-ini ma githirikari magongona matanyihiire 11 na nikuramberiirie ngunyangano na nikuratuika he maundu mathiete uguo makaga kumukania na akaga kuiganira no riu ni aracokire kumira muthenya wa ira ona ni aracokire kuonekana hindi ĩrĩa President ararĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege agĩthiĩ kũrĩa Amerika. Hindi ĩrĩa President athiĩ bũrũri-inĩ wa Rwanda ndonekanire na maya nĩ maũndũ macokire kũrehe rĩu ningĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Rũgano rwa page 1 Leave me alone, tiganai nani mũndũ nĩ arute wĩra wake. MPs nĩ matige gũtinda makĩarĩrĩria maũndũ makwa. Gaka nĩko kaũndũ karĩa karaheo ũritũ nĩ ngathĩti ya People Daily, gatheti ya The Standard na gatheti ya The Nation. Rũgano rwa page 1 rũthiĩte rũkaringana nĩ ũhoro wa President William Ruto arambĩrĩria thabarĩ yake. Ĩno nĩ thabarĩ ya bata mũno kũrĩa bũrũri wa Amerika. Nĩ thabarĩ ya gũgĩkorwo akĩenda gũkinyanĩria mawĩiguithanio matiganĩte ma kũgacĩrithia ngwatanĩro gatagatĩ wa bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika. Ĩno nĩ thabarĩ ĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. President aroimire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira na gatheti ĩno ĩgatarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kwambĩrĩria thabarĩ ĩno nĩ kũmĩambĩrĩria kũrĩa Atlanta nĩ abangĩte gũcemania na andũ aingĩ
ginyagia utongoretie kiganda gia uthondeki wa soda kiganda gia Coca-Cola. No ngathĩti ya The Standard iroiga as Ruto flies to meet Biden, at President William Ruto agĩthiĩ gũcemania na President wa America. Kenyans face gangs in Haiti. Mission ya Kenya bũrũri mũtarũkangĩre bũrũri ũkoretwo ũtindĩkĩtwo nĩ gang cia wĩkinaĩ. Mission ĩno ĩratongorio ya wĩigi wa thayũ bũrũri wa Haiti ĩrambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Borithi ya mbere 200 marakinya mũciĩ mũnene wa Haiti wĩtagwo Port-au-Prince, marakinya gũciara mũthenya wa rũciũ ngwĩciria kĩruta kĩu ũguo. Na marathiĩ mambĩrĩirie maũndũ maya ĩmwe kwa ĩmwe. Borithi 100 makinya magathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe matwarĩtwo kĩharo-inĩ kĩa ndege maũndũ-inĩ megiĩ wa wĩigi wa thayũ. Na wacio ũngĩ 100 magakorwo makĩingĩrĩra mbara ya ĩmwe kwa ĩmwe, close combat. Na gang ici ikoretwo igĩtuthũra maũndũ ma wĩkinaĩ. Ici nĩ gang ciĩkĩte maũndũ maingĩ kũratuĩka ciũragĩte andũ matanyihĩire 2,000 kahinda-inĩ ka mĩeri 3 ya mwaka ũyũ. Macio nĩ maũndũ ta ũrĩa maraheo ritũ nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. No ririkana bengi ya NCBA ĩno nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara ũngĩingĩra rũhonge-inĩ o rũrũ ruothe nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtarĩrio mũtaratara ũrĩa menaguo wĩtagwo wa Asset Finance. Ngathĩti ya The Standard rĩu State House ngathĩti nĩ ĩroiga nĩ ĩteteire mũno mission ya Kenya kũrĩa Haiti. Na gaka nĩ kaũndũ karĩa gekĩkire o mũthenya ũrĩa President William Ruto nake oimĩte gũkũ Kenya gũthiĩ icera-inĩ rĩa thikũ 5 kũrĩa bũrũri wa Amerika. Mwaria wa thingira wa iregi etagwo Hussein Mohamed nĩ aroiga atĩ President Ruto nĩ abangĩte mĩcemanio kĩhĩri na kũratuĩka ĩno nĩ mĩcemanio ya bata tondũ nĩ mĩcemanio ya kũgacĩrithia ngwatanĩro gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika. Na tũgĩcoka ũhoro-inĩ ũyũ wa mission ya Kenya kũrĩa Haiti, PS wa Foreign Affairs etagwo Collins Sing'oei nĩ aratetagĩra mission ĩno na kũiga ĩno nĩ mission ĩrĩga kũhĩtũkio nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN. Na gaka nĩ kaũndũ gekĩkire mwaka mũhĩtũku. Ĩno nĩ mission ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩna nditi nene, no nĩ mission ya wĩigi wa thayũ bũrũri ũyũ mũtarũkangu nĩ ũndũ wa gũthĩnio nĩ gengi. Na ici nĩ gangi ndũrũ iria ikoragwo cirĩ na matharaita ma hinya. Kenya nĩ gũkoretwo gũgĩkĩrĩkana kana nĩ kũĩkaine wega atĩ Kenya nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩtongoria mission ĩno ya kũrĩa Haiti. Sing'oei nĩ aroiga atĩ gũkũ Haiti tayari nĩ gũkoretwo gũkĩamũrwo kana nĩ kwamũrĩtwo kanjũ ya wathani. Na ĩno tayari nĩyo ĩkĩrĩ gĩtĩ-inĩ, nĩyo ĩraruta matua marĩa ma bata. Na kanjũ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũrugũrio na kũiga mũhuhu atĩ President William Ruto nĩ ekũgera kũrĩa Haiti, atĩ mũhuhu ũcio ti mũhuhu wa ma. Nona kuri ogwo LSK no ithiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũhoro ũyũ wa bũrũri ya Kenya gũthiĩ kũrĩa Haiti. Na LSK nĩ ĩroiga igoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩateanĩirie ũhoro ũyũ nĩ tondũ ũhoro ũyũ nĩ werĩtwo atĩ nĩ mũgarũ wa watho. Ũguo bũrũri ya Kenya gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ megwĩtũmwo kũrĩa Haiti. LSK nĩ ĩroiga ũhoro ũyũ ndwagĩrĩire tondũ igoti nĩ rĩarĩtie, na koguo bũrũri ya Kenya matibatiĩ gũkorwo marĩ thabarĩ-inĩ ĩno. President wa LSK rĩtwa rĩake etagwo Faith Odhiambo nĩ aroiga itua rĩrĩ rĩa gĩthirikari na ũndũ ũmwe na thirikari kũnyarara na gũkararia uge wa igoti kũrĩa Amerika nakuo. President Ruto nĩ kwambĩrĩria icera rĩake kũrĩa Atlanta, Georgia. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maingĩ marĩa egwĩka. Tũgĩcoka ũhoro wa mission ya Kenya Haiti, ngathĩti ĩno ĩroiga borithi ya mbere 200 marakinya mũciĩ mũnene wa Port-au-Prince kiumia gĩkĩ. Mũthia no Kenya nĩ ĩrutĩire gũtũma abitha 1,000 arĩa megwĩkorwo mĩhang'o-inĩ ĩno ya ũigi wa thayũ. Abitha arĩa marathiĩ marĩa mbere aya ndagweta 200 nĩ kuma honge-inĩ cia Reke Squad, hena angĩ moimĩte rũhonge rwĩtagwo Rapid Deployment Force, na angĩ metagwo Special Operation Group. Aya Special Operation Group aya nĩ andũ mamenyerete mbara teno ya gũtitimũrana tondũ nĩ andũ matũire mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia kũrĩa matũire matitimũranaga na itoi cia Al-Shabaab. Borithi ya mbere 100 makinya megũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Haiti. Gĩkĩ nĩ kĩharo gĩkoretwo gĩkĩmenyio mũno nĩ ekinaĩ, na wacio angĩ 100 kũratuĩka megũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe gũtarĩ kũhurũka, maingĩrĩte mbara-inĩ ya haha kwa haha na ekinaĩ. Bũrũri ũyũ wa Haiti nĩ bũrũri ũtindĩkĩtwo mũno. Ngathĩti ĩno ĩroiga 80% ya mũciĩ mũnene ũyũ wa Port-au-Prince wĩ moko-inĩ ma ekinaĩ, na kũratuĩka ona mbere ya abithaa aya ndagweta 200 gũthiĩ Haiti. Timu ya mbere ya abithaa mĩbango aya nĩ mambĩte gũkinya kũrĩa Amerika, na mathiĩte Amerika gũkorwo makĩheo mathomo ma kwĩharĩrĩria nĩgetha mission ĩno ĩgĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũkinyanĩra. Gengi cia Haiti nĩ gengi ithĩnjĩte andũ ta 2,500 kahinda-inĩ ka mĩeri 3 ya mbere, na aya nĩ andũ mathĩnjirwo mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ. Na Haiti nĩ yakinyire handũ ĩgĩkĩhoya ũteithio wa kĩmabũrũri nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo nĩ gengi ici cia wĩkinaĩ. O toguo ngũgwetete ici nĩ gengi ciĩna hinya mũno na gengi ikoretwo cirĩ na matharaita marũrũ. Gengi ici
gatheti nä ratarä nä ikoretwo igätharä kä ra kå ndå gwa bata ta kä haro kä a ndege na nginya njera nä cierega kå ingä ra gå kå na ikicoka kuohorithia makiri ma mabuthu no cierega gå tabania tharä ko ä rä a yaroreirio thingira-inä wa iregi gå kå bå rå ri-inä å yå wa Haiti no gå kå bå rå ri-inä kå ratuä ka å ndå å yå nä å gä tå ngä tio må hä nga å yå ndagweta wa borithi Kenya guthie kuri Haiti uyu ni undu utungitio mihinga mingi mihinga imwe iri ya giuteti iri ingi ni mihinga ya kiwatho Raila Odinga ni ukuririkana ni oritie MPs matikahitukie utwari wa borithi mission ino ya Haiti no riu Raila Odinga kuma hindi rio igire ni aretha giti kia AU ni agikoretwo akirite ona gukiri uguo no kuri ria maroiga undu uyu ndwagiriire LSK maroiga gaka ni kaundu ga githirikari ga kwaga guthikiriria kana gwihi kurumirira uge wa igoti githie na mbere na gatheti ino ya This Standard tukirora uria maundu makoretwo mahana o mawandeto ni ati President William Ruto na Deputy President Rigathi Gachagua aya matironeka mari andu makoretwo makiaria kimwe aya eri gatheti ni roiga ati matiriga gukorwo me mucemanio omwe hamwe gukorwo me njukwa-ini imwe o kuma mweri 3 mweri-ini wa gatano no uyu ti undu wa kawaida tondu President na Deputy President ni andu matuire monetwo hamwe kaige o kuma ndira mathurirwo mwaka wa 2022 no ica-ini ikuhi ni kuroneka kaundu gaka gatahana ta uria gugituire ica ikuhi gatheti ni roiga Deputy President ni akoretwo gicini kia Mount Kenya na gaka ni kaundu kana agithie kuria Nyeri gaka ni kaundu ekire o kuma ndiri ya gwetire ndeto iria ikoragwo na thigithigi muno guku bũrũri-inĩ ndeto ya one man one shilling kuma etha gwetire ndeto yo acokire guthie kuria mucii kwao kuria mwena wa Nyeri na ihinda riri no rio Gachagua gwetete uhoro wa njama ya kugayanyũkania gĩcigo kia Mount Kenya Gachagua kiumia githiru no igite ati nĩoĩ maundu maria mothe makoretwo magithie na mbere na akiuga ihinda ria kinya ni arearia kaundu no agicoka kurikia ndeto ino na thimo iria yugaga ati Muchemi ni akorire mukungi gatheti ĩyo nĩ roiga ati ndeto ĩno ya Gachagua ni koretwo igithie na mbere na Gachagua ti ndakoretwo mukenu kiria king'oreketie Gachagua ni uhoro wa MPs agicigo kia Mount Kenya aya ni MPs aria makoretwo magithie na ndege makihingura kundu gutiganite na aya MPs ni makoretwo magithie harambe makiuga ati ni matumetwo na mucango wa President William Ruto na ni matondu MPs aya hindi na marathie micango no ya makanitha makoretwo magithie na mbeca na makonia na makoretwo magithie na ndege cia kiviririki ti maita maingi ungihoka ati MP ya kawaida oro ugo no makorwo makuite mbeca ta ici makoretwo makihotha mamilioni ma mbeca hindi ria mathie magongona ta maya ica ikuhi ni ukurika ni kwerega kugia ngurutano kuria mathio ya Murang'a gatagati ga Gachagua na MPs kana tuge atongoria agera matongoretio ni MP wa Kiharu wetagwo Ndindi Nyoro ni mucemanio wabangitwo ni wabici ya Deputy President ni kuria mathio ya kuria kwena mutino wa ituika ria tiri no Ndindi ni acemetie na agicoka gwicembia agikinya mbere ya Deputy President na akinyete na mucango wa ciringi milioni 1 na ici ni mbeca iria oigite ati anengeretwo atware kundu guku ni President William Ruto ni gwacokire kugia na ngunyangano tondu Deputy President ni kuoikaine ni arathi igongona riri andu ni mangiagicokire kwihoka kawaida President angiatumite munyinyi wake gutwara mucango tocio no mbeca icio ciakinengeretwo Ndindi Nyoro no Ndindi hindi ria acokire kuigua Gachagua ni ukite no kuingira ingirire ndege mena aria mari nao magicoka gwithara no atongoria aria mani na Ndindi mbere ya kuma mucemanio uyu ni moigite maundu maria matuonire kwi undu koretwo githie na mbere ni moigite ati mundu uria maratarata mutongoria wa kirima ni Ndindi ona amwe makiambiriria kuga Ndindi ahoerwo nigetha ahote kung'ethanira na tho ciake haha ikarigania na makiuga ati Ndindi ni wenda na cia yao gatagati hindi na marenda gukinyira President William Ruto ono riu ni Mwangi wa Kĩũnjũri ni kuroneka onake ni arikitie kuingira mwaho-ini wa gukirira Gachagua Kĩũnjũri ni aroretie Gachagua oime thirikari ni agathondeke thirikari yake na andu aria angihota kuiguithia agikorwo we ni aroneka ndaiganire thirikari ni ya President William Ruto na Kĩũnjũri agithie na mbere akiuga we ni aiganire thiini wa thirikari kana oni maiganire thiini wa thirikari ni ya William Ruto Kĩũnjũri onake ni akoretwo agithie na gutwikania harambe kundu gwatiganite kuria gicigo-ini kia ubunge na harambe ici ciothe ni akoretwo akiruta mbeca iria akoretwo akiuga ni mucango wa President William Ruto no riu anu na Deputy President mena umati maya mothe ni maundu mathondeketwo na hena guko kuratindikiriria MPs taya nigetha makorwo makiagira Gachagua gitio ona ni maroiga ati kuria gwatwarwo mucango
uyu rero ati mucango wa president goko ni ku deputy president ararumira goko ni ku deputy president aragirwo gitio. James Gakuya ni Embakasi ni MP wa Embakasi North ni aroigawe ni aratanya aria makoretwo makiagira deputy president gitio ni aratanyaga no magikorwo magikanio ni president ona ni aroria president akania ndutaya nigetha moneke matire hamwe no ni wegonyite MPs taya ona magithia na bena kurega kamaragira deputy president gitio. President we maundu maya mothe ni gukirakirite no muno ni kuratwika ati kwina miahu neno ni miahoere riu ica ikuine kuratwika ati ateti ade makoretwo mwahoini wa deputy president ni mabereirie gukorwo makigucio moime mwahoini wa deputy president kana matiganirie deputy president makiranie miaho mathie kuri aria makoretwo mari aruna hakuya president William Ruto hindi ya uhadi wa miti kwa muhiano kwari mweri 10 mweri wa gatano ndindi ni mari hamwe na president William Ruto kuria maragwa ni kumahandaga miti kuria mwana wa Murang'a hindi yo ndindi ni gitewe mwene ati ni gwetha mbeca nigetha mahoya maria maheanitwo ni MP wa Maragwa wetagwo Mire wa Maua macoke gutwika ni mahinga wa Maua akoretwe muthiriti wakwe wa deputy president na wa Maua ndari atira mucimani oro nemwe wa deputy president na gaka ni kaundu gekekire kari ga kugeria hihi gutaha wa Maua nigetha ahutatire deputy president hihi agikiranie mwahu athie kuri mwaho wa MPs aria makoretwo me mwena wa president muno makiria undu wa fatania ati ndindi we mwenyewe no waigaga ati ni egwethera wa Maua mbeca cia gwaka barabara ino ni barabara ya kuma Bombo guthie kundu gwitagwo gwa thamaki ndindi hono igite ciringi milioni 10 ni egwetha cia gwaka thukuru wa igikiro secondary na no egwetha mbeca cia gwaka thoko ya Kamahoha na thoko ya Sabasaba ni undu wa fata ati ciugo ta ici ikoragwo ikiario ni president na president gwetaga maundu ta maya waki wa fara maundu megi waki wa thoko no ici ni ciugo ciaritio ni ndindi Nyoro mekure mwena wa Murang'a hihi uyu wa riundu wa kuonithania ndindi Nyoro ena uge na gaka no ko kari kaundu ga kuonania ndindi Nyoro ena hinya ndindi Nyoro maundu ni maya mothe akoretwo akienda kwambarario na no akoretwo mung'ethaniri munene wa deputy president na hihi gutigirwo ndeto ici ari ati ni egwethera wa Maua mbeca cia thoko mbeca cia waki wa barabara hihi no ukorwo wari mubango waguthie nabe na kumwambararia ririkana ndindi Nyoro ni MP no yo ni MP wa rugama kuga ni egwethera MP ungi mbeca no horo yo githie na mbere wa Maua muthenya wa ira ndonekana mucimani wa deputy president na mucimani kuria kanitha-ini kuria Kieni mwena wa Nyeri na wa Maua ni ngugwetete ndatiraga mucimani wa deputy president no muthenya wa ira thutha wa mucimani ucio wa Murang'a kuririrwo mbeca ni ndindi Nyoro ndanonekana igongona ni riria deputy president oho president agithie bururi wa Rwanda muthenya wa gatano kiumia githiru ni magaritio ni MPs atandatu kuma giciuni kia Mount Kenya MPs aya atandatu mari Peter Kihogi ni wa Kagema Mucangi Karebo wa Runyenjes George Murugara wa Tharaka ni hari na Wainaina wa Mbogo wa Uthaya na senator wa Kirinyaga wetagwo Kamau Murago aya othe ni aruna hakuhi muno wa deputy president na othe otiga wa Mbogo gutiri urathire mucimanio wa deputy president muthenya wa Kieni kugo kuma muimagaria president muthenya wa gatano matinonekana mucimani wa deputy president wa muthenya wa ira no guku Kieni gathitio ni gatariria ni kurahiuhire muno giuteti atongoria aria marari guku ni maroigire matigukira na matigokorwo maikarite kando makirorera deputy president akiagirwo gitio kana hihi ona guconorithio deputy president ni manite thutha na MPs ta 20 ino namba no iratunia kaundu keho na MPs marona marimete kuonania deputy president Dario Wika na MPs acio ta 20 ni marimete thutha na ni MCs agikiheri na governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga na uyo governor no aracokire kuga kwina jama ya kwagithia deputy president Kiene na kwina jama ya kumunyararithia Kahiga no aroigete ati kiundu kiria kihoga iciugo gatagati ka president William Ruto na gatagati ka deputy president no kiundu kiria kiari ho gatagati ka William Ruto na Uhuru Kenyatta na aroiga ati ona jono nicio Gachagua riu akoretwo agikwo o ta iria ciari ho kabere na aroiga ati kwenda gwakane no matigwetekera gukira maundu maya magithie na mbere akiuga thirikari ino mamiethete na maithori na mamiethete na ruo runene Kahiga ona ni aroigire thariko yothe irarorerio deputy president ati ni thariko kuri ruriri rwa Mount Kenya na aroiga Mount Kenya ndigwetekera gukuo oro uguo tondu ni kuna yaheanite nigetha thirikari ino gucoke gutwika ati ni kuonekana no ndu wa bata Kahiga aragwetete ni ati Mount Kenya iria nyitaga kana nyitaga mbaru William Ruto kuhitukira deputy president na njira nguhi Kahiga arageragia kuga hatari Gachagua hatiri William Ruto giciuni kia Mount Kenya Jane Kihana nake ni MP wa Naivasha ni arugite kwina jama iho ya kweherania atongoria agia gicigo kia Mount Kenya na deputy president na arauga ino ni jama ekoretwo igitindikwo
nowe Gachagua rugama ndanenda kwaria ndeto icio na niaroigire ndekwenda kwaria muno tondu ica ikuhi ndakoretwo akienda kwaria muno arenda gwika maundu na ciiko ngithie na mbere na ngatheti ino ya The Standard no ririkane tugukorwo tugika draw itu ya mbere mutaratara uria twitaga wa andu muno to haha ni tugukorwo tukihurira andu maigana na maita ngiri kuria tugukorwo tukirengera bona wibange na ciringi 50 ucikire thini wa M-Pesa paybill number 919155 na tulio hau gatheti ino rega kwina ngarari ndoro cia atongoria gicigo-ini kia Mount Kenya. Aya ni atongoria kuma mwena wa Mung'ethe na Mount Kenya. Ici ni ngarari ithiite riu igakira Mount Kenya. No muno makiria ni tuge ni atongoria mung'ethaniro na aria makoragwo thiini wa githirikari. Na ici ni ngucanio ciĩgiĩ mucemanio wa Limuru 3. Uyu ni mucemanio wekĩkire muthenya wa gatano kiumia githiru. Aaron Cheruiyot ni aroigite uyu wari mucemanio wa gikabira na koiga ati ya Kenya matiri na micemanio teno ya gikabira tondu bũrũri wa Kenya ni umwe. Ona ni arakinyira roiga maya ni maundu mahana tari morimu tondu ni maundu marikitie kwitukwo ni mahinda. Akenya mabati gukorwo magiciria uhoro wa bũrũri wi wothe ti uhoro wa gwiciria maundu ma gikabira. No nake senator wa Kisii ritwa rĩake tagwo Richard Onyonka ni aroiga Limuru 3 gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega ati maundu ni mathiĩte ũguo magathuka thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza. Na gĩkĩ ati nĩ kĩonereria kĩega ati andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩu nĩ mambĩrĩirie kwĩmenya na andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya ati nĩ maramenya nĩ mahatĩrĩirio nĩ thirikari o ĩrĩa macokire gũcagũra. Ngĩrĩkia na ngatheti ino ya The Standard. Riu barothi wa Amerika guku Kenya ritwa rĩake tagwo Meg Whitman ni onanitie wega ni tata iganĩire ni tata rona maundu ma magoti magithie wega na konania hihi kaũregani kanini na magoti manene maria President William Ruto agathĩkĩire ya Kenya. Na Meg Whitman ona tekogweta ndeto ĩno cararuku ni aroigire ati magoti matibatie gukorwo makiongererwo oro rimwe. Magoti mabatie gukorwo makiongererwo kahora kahora nigetha matigagĩcoke ningĩ gũtuĩka nĩ mekũhihinya andũ kana hihi magĩcoke gũtuĩka nĩ megũtuĩka mũhĩnga. Ni aroiga magoti ni mega, thirikari ndĩngĩthiĩ na mbere na magoti no riu ningi ndũngĩũka wongereire magoti andu magoti oro rimwe. Whitman ni aroiga thirikari ndĩngĩona mbeca iria ciothe ĩrenda na ihinda rĩa mwaka ũmwe, mbeca cionagwo kahora kahora. Na aroiga hihi wongereri wa magoti no gũkorwo ũgĩkinyanĩra korwo thirikari yathondeka mawĩra tondu hĩndĩ ĩrĩa mawĩra makorwo me maingĩ no gũgũcoka gũtuĩka arĩhi a igoti nĩ megũkorwo maingĩhĩte. No angĩkorwo andũ no arĩa matuire marĩhĩte magoti ũcokio mahinya na magoti hihi mbeca handũ ha gũciona nĩ gũciaga ũgũciaga. President William Ruto we ni akoretwo akiuga magoti ni megũthiĩ na mbere na kũgathĩkwo na aroigire ni mekũgathĩkwo ona andũ mathiĩ na mbere na gũteta. Aroiga Kenya ndĩrĩ ĩragũthwo magoti ta marĩa magũthagwo mabũrũri marĩa mangĩ. Aroigire magoti mekuongererwo nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩgĩkinya gĩkĩro gĩa 22% ya GDP. Na ngathĩti icio ciothe ciĩna maũndũ maya. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. President William Ruto ni arambĩrĩria icera rĩake kũrĩa Amerika mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩ nĩ icera rĩa gĩthirikari na nĩ rĩambĩrĩria president o wothe wa Afrika kahinda-inĩ ka mĩaka 15. No rĩrĩ nĩ icera rĩa gatatũ rĩa gĩthirikari rĩa president wa Kenya kũrĩa Amerika. Icera ta rĩrĩ rĩa mbere rĩarĩ rĩa President Daniel Arap Moi rĩarĩ rĩa mwaka wa 1980. Icera rĩa kerĩ rĩarĩ rĩa Moi wa Kibaki mwaka wa 2009 na oho. Icera rĩrĩ rĩa President William Ruto kũrĩa Amerika rĩrĩ rĩa gĩthirikari nĩ icera rĩa bata kuona atĩ nĩwe president ũrĩa wĩrĩga gũcera kana president ũrĩa wĩrĩga gũcera kũrĩa Amerika. Icera ta rĩrĩ rĩa gĩthirikari arĩ President John Kufuor wa Ghana na hĩndĩ ĩyo agĩtĩtwo nĩ president ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ wetagwo George Bush. Na ũndũ ũyũ kũratuĩka ũyũ nĩ ũndũ wa bata muno gũkuona ati President William Ruto ni agĩtĩtwo mũcemanio wa bata ta ũyũ. No ũndũ ũrĩa weragwo ati President Ruto ni agũthiĩ kwarĩria gĩikaro kĩa hamwe gĩa Congress, ũndũ ũcio ndũgwĩkĩka. Speaker wa bunge wĩtagwo Mike Johnson ni acokire gũkararia, oigire gũtirĩ na mahinda ma President William Ruto gũthiĩ kwarĩria gĩikaro kĩa hamwe gĩa Congress. Koguo ndeto ĩyo ya Congress ĩyo gũtirĩ ho. Riu mugomo wa arimũ a JSS mugomo ũyũ no ũrathiĩ na mbere na mugomo ũyũ wĩ kiumia gĩa kerĩ. Arimũ 46,000 a JSS ni maregete gũcoka wĩra na haha mathomo ma arutwo arĩa me thĩinĩ wa grade 7 na grade 8 mathomo maya nĩ megũtharara. No rĩu union nĩ iroiga atĩ arimũ aya nĩ wega mathikĩrĩrio tondu mena mateta mabatiĩ gũkorwo magĩthikĩrĩrio nĩ thirikari. Arimũ aya mandĩkĩtwo wĩra ta interns, makoretwo mandĩkĩtwo wĩra ta wĩra wa ibarũa kana hihi tuge kandarathi, na nĩ makoretwo makiuga marenda kwandĩkwo wĩra permanent marute wĩra makĩmenyaga me wĩra biũ. Arimũ aya interns maroiga mainũkagia ciringi 13,000 peke yake thutha wa matinio o hĩndĩ ĩrĩa mararuta wĩra ũthiĩte kũigana na kana hihi ona wĩra mũingĩ gũkĩra arimũ arĩa mandĩkĩtwo permanent. Mwarimũ wa JSS wa kandarathi arĩhagwo ciringi 20,000 ũgĩcoka ũrute mbeca iria ingĩ ciothe, nĩkĩo maroiga mainũkagia ciringi 13,000. No ũrĩa wandĩkĩtwo permanent kũratuĩka arĩhagwo ciringi 34,995 agacoka kuongererwo ciringi 5,000 icio ciĩtagwo commuter allowance, na no aheagwo house allowance
interns ya gatagati ga ciringi 8,000 na ciringi 13,000 nĩ kũringana na kũrĩa ũkĩrĩ. Nĩkĩo ya interns maroiga mandĩkwo wĩra na mandĩkwo wĩ permanent nĩgetha makĩhote kũruta wĩra ngerekia na marĩa menja wa bũrũri wa Kenya. Ame ya kũrĩa bũrũri wa DRC ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ame ĩno nĩ ĩthatĩtie igeria rĩa ũgarũri wa gĩthirikari nĩ kũratuĩka andũ mararĩ na matharaita nĩ marahithũkĩire mĩciĩ ya abithaa nene ya gĩthirikari na mũciĩ ũmwe ũrageragia kũhithũkĩrwo nĩ mũciĩ wa president wa gĩcigo gĩkĩ kĩa DRC wĩtagwo Felix Tshisekedi. Mũciĩ wake onaguo nĩ ũrahithũkagĩrwo. Ame nĩ ĩroiga atĩ arĩa marahithũkĩire mĩciĩ ĩno mararĩ na mĩcinga mĩritũ na kũratuĩka marehumbĩte uniform cia kĩjeshi. Andũ aya nĩ maratuĩka amwe na nĩ maroimĩte nja wa bũrũri wa DRC. Nĩ kũratuĩka mbara ya andũ aya na jeshi ya DRC nĩ ĩracokire gũcaca mũno na andũ aya kũratuĩka nĩ marahaicĩtie bendera cia Zaire kana Zaire nja wa thingira-inĩ wa iregi. Bũrũri wa DRC mbere wetagwo Zaire, koguo mararũgamĩtie bendera ta ici, no nĩ kũracokire kũgĩa na mbara na ingĩ no gwĩko nĩ moragirwo namba ya hihi na mangĩko makuĩte na bedo derutĩtwo. Tũrĩ o hau helicopter ĩrakuĩte president wa Iran wetagwo Ibrahim Raisi na minister wake wa maũndũ ma nanja. Ĩno nayo nĩ ĩracokire kũgũana kũratuĩka hihi anga nĩ ta kũmberobire na njĩra ĩtagĩrĩire kana kũgũa kũraya na kĩbii kĩnene na ĩragũa irĩma-inĩ. Aya maracokaga bũrũri-inĩ wa Iran moimĩte Azerbaijan maracokire kũgũa irĩma-inĩ na gũtirĩ ndeto ciumĩrĩte kana aya me muoyo na gũtuĩka mĩhang'o nĩ ĩrathiaga na mbere ya kũmetha na ũhonokania ndeto. Ngathĩti ĩno ĩgũka gũcabithio itirakinyanĩrĩte kana hihi makĩrĩ muoyo kana matikĩrĩ muoyo gũtimenyekanĩte kwa ihinda rĩrĩ. Macio na mangĩ maingĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ririkane ndũrũitwo ya mbere nĩ thutha wa